Ica ikuhi gukoretwo na macira megiĩ andũ akũrũ na arĩa ingĩ ao makoretwo matiganirio kwa ihinda iraya nĩ ciana ciao magĩthemana na mũrigo ũrĩa umanaga na mũndũ wakũra. Na kwenda kwenjera makĩria mathĩna marĩa magũmĩire andũ aya akũrũ, nĩtũrohire thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itũũra-inĩ rĩa Komaroko kaunti-inĩ ya Nairobi, nginyagia mũciĩ kwa Esther Nduku, ũrĩa nĩ mũtumia wĩna makĩria ma mĩaka 80 na ona thengia wa gũkorwo arĩ na thĩna wa magũrũ, aikaraga nyũmba ĩno arĩ wiki atarĩ na mũrũmbũiya. Sasa sita zangu ni nyingi kwa maana ndile kusikiliwa nisiwezi. Mdomo ninaongea lakini nguvu za mwili hakuna. Hii mkuu inatoka hii mafufa hii. Ikitoka hivi hata jana nimeanguka ukiangalia hapa. Nimetoka hapa kwa kitanda. Kisimama hapa hii mkuu ikatoka chini. Esther agatũtarĩria mathĩna marĩa tũnganaga namo, kuona atĩ rĩu no ehokire andũ a wendi mwega kuma gĩkundi kĩa Nairobi County Truckers arĩa mamũteithagia na mawĩra o ũndũ ũmwe na kũmũrugĩra. Sasa unajua family hata kila mahali inajulikana. Family kama si ya nyumba yako haikusaidii utosheke. Na wahota gwĩciria atĩ no Esther wiki ũtiganĩirio? Aca, haha tũkũha thabarĩ ĩngĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na Samuel Mwaura hamwe na ngina arĩa mena makĩria ma mĩaka 80 na makoretwo magĩikara mũciĩ-inĩ ũyũ. Aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ, Mwaura agatũtarĩria ũrĩa ekorire mũciĩ-inĩ ũyũ. Niĩ ndirĩ na mũciĩ gwakwa nĩ haha. Harĩa mũndũ arĩ nĩho mũciĩ gwake. Korwo ndĩ na mũciĩ wakwa ingĩrĩ gwakwa mũciĩ. Korwo ndĩ na gwitũ ingĩrĩ gwitũ mũciĩ. Na haha agatwerethera ũrĩa ciana nyingĩ ikoretwo ikĩona aciari ta mũrigo hĩndĩ ĩrĩa makũra na kũmatiganĩria, kũrĩa macemanagia na moritũ maingĩ na mũtũrĩre ũkagarũrũka na gũtuĩka wa maithori. Na tondũ gũkũ tawe wiki araikara, Mwaura agatũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre gũkũ ũhana ũkĩringithanio na rĩrĩa arĩ wiki atarĩ na mũndũ wa kũmũrora. Gũkũ niĩ ndĩ mwe maũndũ mothe. Ndĩ na nyũmba harĩa ngomaga harĩa, ndomu harĩa. Ndirĩ na rent. Gũkũ ndĩaga na nganyua. Ndirĩ mbirũ ndĩraheo. Tukaranĩria na gĩkundi kĩa Nairobi County Truckers na arũgamĩrĩri mũciĩ wa andũ akũrũ wa Thogoto arĩa merutĩire kũrũmbũiana na andũ akũrũ na arĩa matarĩ na wa kũmarora, magĩtũtarĩria mathĩna marĩa aciari aya mageragĩra. Mũndũ akinyire mĩaka 80 na ndarĩ na nyũmba yake nĩ ya gũkombora, mũndũ ũcio ndangĩhota gũthiĩ kĩbarũa handũ, nĩ atiganĩirio nĩ andũ ao. Rĩu atana gĩkundi ta gĩkĩ angĩ nĩ makuagĩrwo nyũmba na matoĩ nginya mangĩteithio nũ. Mathirĩkia gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ magĩa na ũgarũrũku, magĩa na mwĩhoko wa gũtũra na magĩa na kwendwo na magĩa na gĩikaro mangĩta mũciĩ na magĩa na handũ marĩaranagĩria. Na hihi thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiana na andũ akũrũ harĩ kũmahe mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra. One of the interventions is what we have already mentioned about the provision of cash transfer to older persons because it helps to cushion them. Naona wenzangu wanalia wanapewa 2,000. Je, mimi sipati 1,000 hata moja. Unaona mimi naumia sana. Na tondũ kwĩragwo wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, hihi igai rĩa ciana kuma kũrĩ aciari nĩ rĩrĩkũ? Nĩ maithori, kĩeha kana kĩrumi? Ciana rĩ nĩ ndunye ũũgĩ nĩ caitani. Makaga kũmenyithio atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũciari. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria maathani yoiga atĩrĩrĩ, kĩra mwana tĩa thoguo na nyũkwa. Na tondũ kwĩragwo atĩ gũkũra ti gũthira, hĩndĩ ĩrĩa aciari makũra mendaga kuonio wendo tondũ tũtangĩka ũguo megũtigwo marĩ na kĩeha. Na arĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra andũ akũrũ guothe thĩ handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.